Uyu ni muciĩ wa athuri akũrũ uria ukoragwo mwena wa Gaturi kaunti-inĩ ya Murang'a, kuria athuri akũrũ na matarĩ mũrori marehagwo gũtungatwo na njĩra ya mwanya. No andũ ha kũgĩa na ũhurũko wa meciria gũkũ matũraga na mathĩna kĩhĩri. Mathĩna maya makĩhinyĩrĩria athuri aya arĩa aingĩ ao nĩ akũrũ, matarĩ handũ hangĩ mangĩta mũciĩ tiga mũciĩ ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1942 na ũkĩhingũrwo nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa bũrũri Mwai Kibaki rungu rwa kanitha Gatoreki. Rĩu mũciĩ ũyũ wĩhokete ũtana wa andũ a wendi mwega, na kũrĩ mũthenya wa ira ngwatanĩro ya athuri a kanitha Gatoreki nĩyo CMA kuma parish ya Mũmbi maramacerera na kũmatuga na indo ta matangi ma maĩ, ngari cia gũkua arĩa marĩ na wonje, macini cia gũthambia nguo na kũrĩanĩra nao. Nĩ wega atĩ rĩrĩa twoka gũkũ nĩ ngerekano njega, nĩ tũrĩ na aciari mena kũu mĩciĩ-inĩ, nĩ tũrĩ na andũ akũrũ, twĩna neighbors akũrũ, koguo rĩ twĩna rĩtana kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa society ona Murang'a County na Kenya as a whole. Gũcera gwa kĩama gĩkĩ kĩa athuri nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩceni ya Gaturi Father Julius Kĩbũrũthũ. It is more blessed to give than to receive, isn't it? And we are humbled by your generosity. And we ask God to bless you immensely, even in your work. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio tige gũtirikaga kana gũtiganĩria andũ arĩa akũrũ thĩinĩ wao, no handũ ha ũguo mamonagie wendo. Rĩrĩa wathi wakora mũndũ ũrabatara ũteithio, rĩrĩa wamũteithia nĩ Ngai wagwatia ngwatio, na ũndũ ũcio nĩ tũreciria nĩ mwega. Ona tuthiĩte na kũunja tugakora andũ marabatara ũteithio, andũ akũrũ, andũ ciana cia ndigwa, atumia ngoriai, andũ acio othe makoma magibatara ũteithio. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ wa athuri akũrũ mwena wa Gaturi kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.